Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩkuo minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe aramũkĩrire njanjo ingĩ 100,000 cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na nĩ njanjo iraheanirwo nĩ thirikari ya bũrũri wa India. Mutahi augĩte mũingĩ ndwagĩrĩire gwĩtigĩra njanjo ya AstraZeneca amu nĩ thũrimĩtwo na njĩra hinyu kwa ihinda na ĩkahĩtũkio nĩ rũhonge rwa WHO na oho gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ũhetwo njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkamũthũkĩra. Kenya is very, very happy to receive the 100,000 doses of the AstraZeneca vaccine. By this donation, what you have done is that you have helped us to fast track our timing as far as the completion of the vaccination is concerned. Thutha wa kwamũkĩra njanjo ĩno kĩharo-inĩ kĩa JKIA ĩracokire gũtwarwo ceceni-inĩ ĩrĩa nene ya kũiga njanjo mwena wa Kitengela gũkũ gĩetera gũtwarwo kaunti-inĩ itiganĩte. Arigitani a kaunti itiganĩte o hamwe na arutani arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ igũrũ magĩthiĩ na mbere kũheo njanjo. Rĩu ona maabitha a mbirarũ nĩ mongereirwo ithabu-inĩ rĩrĩ na nĩ thutha wa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo kũrĩ mbirarũ kũrugũrio rũhonge-inĩ rwa Kahawa kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa mbirarũ General Robert Kariuki ararugũririe mĩhang'o ĩno. We have teams that are vaccinating in the Navy in Tongwe. We have teams that are in Nanyuki vaccinating Laikipia, Nanyuki Garrison. We have teams in Gilgil doing the Nakuru region. So we are doing it concurrently. And yes, we will also be doing it for the troops that are inside Somalia. Gavana matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie nĩguo kũrugũria mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ici kaunti-inĩ ciao, na gavana wa kaunti ya Murang'a Wairia akĩamũkĩra njanjo yake thibitarĩ-inĩ ya Murang'a. Orĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mũhuhurio ũratambio igũrũ rĩa njanjo ĩno. Na watu wanasema mambo mingi ambayo si mambo ambayo ni ya kisayansia. Wanasema sijui mtu akidungwa anafanya nini, sijui kidungwa, sijui wanasema haijaangaliwa vizuri. Nikasema ili niwahakikishie wananchi wa Murang'a kwamba hii chanjo ni sawa. Nitakuwa mmoja wa wale wa kwanza ambao wanadungwa. Kwa sababu ukiona mimi nikidungwa, hata wewe basi dungwa, kwa sababu hata mimi nimeuliza maswali yote na nimepata majibu. Gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana nake nĩ arugũrĩtie mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩno kaunti-inĩ yake thutha wake gũkorwo mũndũ wa mbere kũheo njanjo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Makueni. Chanjo hii haina madhara, ni chanjo ina manufaa sana kwa watu wetu wa Kenya kwa ujumla, na pia watu wa Makueni kwa hivyo wakiwa hapo. Kwa hivyo ninaeleza Wakenya wenzangu kwamba hakuna sababu ya kuogopa kupata chanjo hii, inasaidia. Na kuo kaunti-inĩ ya Bungoma, gavana wa kaunti ya Wycliffe Wangamati onake nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩno thutha wake kwamũkĩra njanjo ya mbere kaunti-inĩ ĩyo, na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo nĩ orĩtie arimũ na arigitani meyumĩrie nĩguo maheo njanjo ĩno amu ĩtanyĩtwo kũmagitĩra. Third wave yenye imekuja na tunaambiwa hii yenye nakuja hii ni kali zaidi. So at the end of the day, as much as we are launching this vaccination siku ya leo, but we must also tell our people in Bungoma County and the entire country that this thing is still with us. The basic yenye tulikuwa tunafanya, social distancing, kuosha mikono, kufanya sijui nini, tuendelee. Uheani wa njanjo ĩno nĩ ikinya rĩmwe thirikari ĩratacũkia itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, no na kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio thiĩ na mbere na kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mũrurumo wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.